Gatagirira. Haya, niwega muno gukiriha biro icio na gukimenya maria matukihari tukimuharirie thaa ithatu thina wa mohoro reke tucoke nderetini ya Kiririmbi na guku Twitter no ndirona taru Gideon Wanyuike Ng'ung'u Akiarie taru kande no itago Ng'ung'u Akiarie na kiuria kirengo ndakuria mundu gwitwo Fauru aruga ati NASA macenjirie IBC na ti Jubilee regithia githurano ni IBC macenjirie referee riu marenda gucenjia goal post tondu riu mubira ni ugikuhiriirie ndikio kana ni mukihatiririo muno murakenda gucenjia goal post kana ni kwenda murenda maundu mekwo na njira ya agirire kiharo kiigana ni getha andu makingire kiharo mundu no korwo ecirite turi akigu muno twituka ni turona undu tocio kwatukate kwe candidate uria murahotana nake ena connection na mundu ya print ballot gutuke ati negetho tuke mwegokire tinegetha wira gwati ni wenda ukire riu na ndukari orocio negetha wira uria wi mwega ningi agacuka utuke riu IBC chairman de akaruga makauga ati ni arenda power ya gucenjagia ithurano kuma riria cia announce polling station tucoka ndukerwo tukire watuka IBC goke kauga watho irerire IBC mbere ya macagure ma returning officer tume maritwa macio kuri cia macio then independent candidates na receive complaints cia dohoro wa returning officers acio matine kogo marathi mara magazetio then na mararega kurumirira watho turerwo tukire negetha twiragwo ati turiega mwangega curi mwangini na ndeto yo nderete ino niyo no njende gutigane nayo tondu ndirateithia neraga guteithia ni undu wa maundu maya andu aya riu nita kwira Manchester United magathake na Mathare FC ono ngirehere bari uriku Man U no iri hurau Mathare ithu no ikiharathire gacuiri andu aya ni muoi kuigia twina cio ni tuigia mena cio actually nirarekire kinya gwikwo gukina register na everything gutiri mundu utoi kiria mundu rongere nakio na maheni macio marathiurukia na nikio ratinda gicokera hare yari ndiroria atiriri niki gituma githurano giki giothe kirumagirira watho uria wahotwo agathie petition ingiona makare ya by election kinya kwao magetikira ni twathurirwo githurano kiari kiega no gia kinya kia president nikio kirehaga thina na nikio raigwo yakiuga atiriri abureo na matire na thina no machabe ijige ciothe no matigachabe yake na president niriko no mureda tumune achabe ya president loke gore gatia no kiria moya boyo we na Jubilee tondu nikuya this arrogance ihandere no ria nerokire kiria umete rurai ndwari kiria ya Theresa May moya bocio niguo rokire na Theresa May wagothie kuga gori ari mbere nginyare ta githurano gitaragerirwo gwitanwo arahotwo hakuhi ati gutuka prime minister na lose majority moya bocio mwena guoya utinda tondu gutire kiro ndego no moya bo uria makota angekorwo mwangitwe na moyambo na mwena ndakwira muri makamwe thina waku ri akiriki ungekebenya ndinoga ndina thina ndahoga boro wa moyambo ruire tige thina mwangie eterera muhote akotwe na moyambo no moyambo uria twina guo ri ni kumenya wa mbere ati ithuĩ tũrĩ andũ moĩ gũtĩa institutions na tũtĩĩte bũrũri na tũgatĩa andũ a bũrũri ũyũ atĩ rĩrĩa twahĩtũkirie constitution tũkiuga tũkũgĩa na an independent electoral commission nĩ twatĩire ũguo na tũkamĩtigĩra ĩrute wĩra wayo Algure ĩyo Mwangi arauga rĩ by election 20 ciĩkĩtwo between 2013 na ũmũthĩ ũyũ rĩ na imwe aya magacinda itĩrĩ ni Algure ĩyo ĩkoretwo ĩgĩpiri ĩyo nĩ mbere monane na candidate we no wacira rĩrĩa tuma break auga tũrekanĩre andũ mũndũ akaria ta mũthuri ũkira ngũhĩoro ta mũthuri atĩ Algure ĩyo nĩyo ĩcabĩte nyamũ 20 na mũgacinda itĩ na mũgaciamũkĩra na mũgaciyũkia wakerĩ woria kĩũria ukigeciria andũ a Kenya nĩ akĩgu no ndenda ũkwĩra Kenya ĩna shortage ya irimũ angĩkorwo wĩcirĩtie Kenya ĩna irimũ hihi no gũkorwo ciĩ kũngĩ no ti ũyũ bũrũri andũ nĩ ũgĩũ makamenya atĩrĩrĩ Mwangi atĩ ndũngĩ separate tender ĩno ona tiga ũhoro ũcio wa penalty wa ũrĩa contract tũngĩkanja hathara ĩrĩa bũrũri ĩgũthiĩ ta atĩ ũngĩnyita weherie ballot ĩmwe ya president uge ningĩ gacuri wacoka kwanjia procurement baranginyo watho wa procurement na we Mwangi wĩ wakiri ndũhana koigi nĩ watho wa procurement thikũ iria ũkũheaga tũgũthiĩ beyond
muthenya wa ithurano ugikarikia rekandeki ugikarikia process yo na nikio turamwira atiriri kiria muorotete ri kiria muracaria ri ni ire mithiria ciothe ikugiria tugie na githurano ndurauga ati no twike icingi tutige ya presidential tondu mwe ya presidential ri nikio mugacoka kwira andu maumire moe mathige ati Jubilee ndi gwathana muthenya no mwe mutahetwo thirikari ya gĩthurano nĩ mũkũmenya ũcio nĩ twaria na Mwangi tũke harĩwe ũguo it is totally not true ũhoro ũrauga timeline cia gũthiĩ na mũno ĩrarĩ selective tendering nio marathi na maracingo source na marahe it will take 2 days yatekire 2 days kunegera contract kuria 2 days yabire na uria gweta na meeting magita all the candidates meeting makihold meeting yo one day magikara the next day na makiheana tender mucoka muthigo ko ndio tia gutuhenia ati iguteka gaholo number 2 na ndipata yo ngo twe careful Deria kuriumira biu gutuke kwina connection between the candidate na algorithm. Tondoru egogathia kweru. Na nikio gwenda riri fans. Hau kutigire kandi. Aiga deria kuriumira. Tondu kuriumira. Bore ule ni aramenya ni manga. Na nikio ndenda kuria atiriri. Donald Twitter ina makiuria atiriri. Kuri na uhotekeku possibility ya ati Jubilee na NASA no maikare thĩ maiguithanĩrie ati nĩ tũhe ing'ania wĩra wa gũcabithia marũa kũrĩ na ũhotekeku kerĩ IEBC nĩ independent institution ehetwo wĩra wa kũruta wĩra wayo kĩũmbe ĩtekũingĩrĩrwo nĩ mũndũ kana kĩndũ kana o institution o yothe nĩkĩ kĩratũma mũrege kũmahe kanya marute wĩra wao inyuĩ mũrĩ NASA na Kimani mari Jubilee bere juge atiriri uguo agweta uhoro wa ciama icio nene igire guikara thi na gwitikaniria moe kambuni ingi tari no cukere ni undu ungihotekeka kindu kiria mekubatara no kuiguithaniria na kumenya ati twathie na mbere na githurano andu me no cuke nakio gugakorwo ari hinya andu gwitikira results iria ikanirirwo na tutiagirirwo no gukinya hau tondu hatiagirire na twina hakiri njiganu cia gwika undu differently undu ungijugia atiriri gutiri andu macenjetie goal post uguo mundu ucio kwandikite kiria kugite goal post ya githurano ici ri ikoretwo hari miena yeri niguo tukoretwo tukiuga ati turenda githurano githeru githurano gigwitikirika githurano gitari no cuke kuga uria kwagirirwo ni gwikwo nigetha undu ucio ukonekana ri uguo ti gucenjia goal post ni ku insist on the goal post ikare hari tondu riu haria turiri na haha njuge atiriri mundu no akwire uria Mwangi arauga haha akugiririe ugitia kihoto agwikire guoya reke ngwire kwi hindi imwe tugicira cira na ikuru mundu ugwitwo tuyo kijaji agathie kunywa cai na prosecutor magakorwo hono wakirweta gwa kadi wa kumena guku Western amakora thini wa Rift Valley Sports Club akaro akona undu uyu ndwagirire toro jaji uyu na prosecutor ya mena cira wa kuigi na ni cira wa treason magacoka magoka gutungana gucira akiuga ni ekwenda gutuika witness jaji wakiri ucio ni egutwika witness ya githuka guthuka athuka na ithu tugithuka makiria to ni twamenyire angikorwo jaji ni egwitikira guikara thi na prosecutor no mwaka makorwo ni maratucirira na okorwo matiratucirira ri twina gitumi kiiganu gia gwiciria ni maratucirira tukiuga tukwaria ma tukimwira uria ekite na tukimwira ni tware gacoka tukiuga iria giatuma njuge uguo ni undu wa riri twirira tukiaria uria twaragia ri andu maugaga atiriri kai mutaretigira kai mutangikira mweterere muiguirwo tha tukamuria tuiguirwo tha atia angikorwo jaji ni aumire hau mathi maikara na process no IBC riu uguo jaji ekagari noguo IBC irenda gwika na the fact that they are independent gutikomini ati matingihitia otoria IBC that's the point o the sure githurano gepora irahotwo ri acenjagia IBC arutirie ya Tesoni agioka agicenjia ya Kiboito niyo yekirire ya Hassan acio na ni admitted in public aramacenjia oneno no marekire atia riu ri IBC no koigi ikagira
rĩrĩa gwatuĩka Raila nĩ ahotana ũramĩtetera nĩkĩ angĩkorwo ndũrĩ party yayo ũramĩtetera tondũ wa rĩrĩ no nĩ twagũthikĩrĩria nĩ ũĩ kũrĩa tumĩte nĩ twagũthikĩrĩria atĩ tondũ iria twanarega tũiga atĩrĩrĩ ici institution rĩ kwanja ũguo ũrageria gũsuggest atĩ NASA na Jubilee maikare thĩ maiguithanie megũkorwo magĩcontrol thĩinĩ watho tondũ rĩu megũkorwo makĩdirect IEBC na yagĩrĩirwo nĩ gwĩka without reference to any other party. Ĩrameta rĩrĩ ĩtagwo participation not decision. Yeah, but weru ũraiga atĩrĩrĩ maikare maiguithanie ta ciama ici ingĩ itarĩ ciaho reke ndĩkie Mwangi. Raila aratwĩrire atĩrĩrĩ rũgendo rũrũ ona mahotwo matigathiĩ kĩ matigathiĩ goti okay atwĩrĩra mbara alright koguo ona institution ya judiciary ona ndaramĩhe gĩtĩ atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ mũndũ angĩrũgama haha kwĩre gĩkĩ wona ndarega kũhotana mumenye tutigathiĩ kĩ tutigathiĩ goti tũgathiĩ kĩ tũgathiĩ kĩ andũ ngwenda tũcoke hahemo tondũ hau nĩho haracaria mũrathe Koigi ngwenda rĩu tũrore kiu ngwenda rĩu tũrore way forward tondũ rĩu o mũthenya ithaa rĩatirũka tũrathiĩ tũgokete harĩ gĩthurano Mwangi what next ta NASA meciria manyu nĩ marĩkũ megiĩ ndereti ĩno tondũ IEBC maigĩte contract ĩno ndĩgũcenjio Alguraya nĩ megũthiĩ na mbere na gũcabithia maratathi o ta ũrĩa mahetwo wĩra what is the way forward inyuĩ mũbangĩte gwĩka atĩa kana meciria manyu nĩ marĩkũ nĩgetha gũcaria kĩhonia kĩa ndereti ĩno ngambe kuga atĩ NASA yugĩte egwĩka atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte njoke njuge ũrĩa NASA egwĩka nĩ mariuga amenye NASA wakerĩ njokerie mheshimiwa kuga atĩ o ũguo kaugia uga IEBC nĩ ĩreta andũ hingo ciothe na kamũria mũreciria atĩa harĩ ũhoro ũyũ wa printing wa ballot nĩ etirie andũ nothe makiuga kanja nginya Jubilee ĩrĩ represented na Tuju ndarĩ mũcemanio ũcio ĩrĩ represented na Tuju makiuga kanja IEBC ĩkĩraga ukanja very disturbing ona akiuga nĩ independent rĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ararĩrĩria IEBC ta Jubilee hingo ciothe kaũndũ ka ona IEBC tĩratinde kĩaria mũndũ aratinde kĩarĩria hingo kaũndũ gothe ka IEBC najuge IEBC is playing a very dangerous game tondũ gaka kaũndũ ĩrageria kũhũrĩrĩra igũrũ ũguo na nĩ ũndoria rĩu tondũ nĩ kũrumĩra kuonanie nĩ kwarĩ na contact mageka atĩa tondũ higuona matigakome na time ya gũprint ballot Gacuri wa mbere kĩrĩa kĩrangenia ndereti-inĩ ĩno rĩ nĩ atĩ Mwangi nĩ aratinda agĩcokera nĩ kũrĩkinya kahinda kuonekane atĩ nĩ harĩ na contact tondũ kahinda-inĩ gaka rĩ kĩrĩa marageria gwĩka nĩ gũ-create doubt kana kũgĩe na wasiwasi kana nĩ harĩ gwĩkĩra nganja sorry nĩ gĩkũyũ kĩu gĩkũrĩte gĩa gwĩkĩra nganja nĩ nganja marageria gwĩkĩra na ndĩrenda gũkwĩra NASA Mwangi na mbarĩ ciao cia Raila rĩ na Koigi tondũ nĩ arakĩmaingĩrĩire onake rĩu rĩ nĩ ngamĩra ĩrĩa ũigua yerirwo ikie kamũtwe hema-inĩ wamĩtĩkĩria kamũtwe ĩyo mbura kana riũa rĩ ĩgũke yambũranie hema kĩu nĩkĩo maracaria magĩtĩkĩrio tũcenjie IEBC makoma gũkũ matĩnĩkana gũkoma bara-inĩ haha university we IEBC commission ngima tũkĩmĩbuta ĩtarĩ na mahĩtia tũkĩmahe commission ĩrĩa marenda twamahe commission ĩrĩa marenda marathiĩ ningĩ ũhoro wa gũtangatha ithurano kũrĩa igũtangathĩrwo marauma hau marathiĩ ũrĩa gũkwandĩkwo andũ tũkwenda ng'ania DIT tũkwenda ng'ania legal affairs tũkwenda ng'ania ke procurement rĩu makinyĩte makauga tũkwenda nginya kuga ũrĩa ũgũprint ballot papers Koigi mũndũ gwĩtwo Gacuri ndenda gũkwĩra ndarĩ Ngeretha kũrũgamĩra ithurano ngwenda ngũhe ngerekano ya Ngeretha ndarũgamĩrĩire constituency ĩtagwo East Devon South West of England kũu rĩ nĩ ta constituency ta yakwa Kikuyu ballot papers cia printĩirwo taũni ya constituency ĩyo ballot papers icio cia printwo returning officer akoya aneaga presiding officer makainũka nacio kwao makarokia polling station rũcinĩ ithuĩ ta observers twarĩ ho polling station ĩkĩhingũrwo rũcinĩ ndakwĩra gũtiarĩ nginya agent wa kĩama kana nĩ conservative kana nĩ liberals kana nĩ Labour
tiga observers twariho na ti station iziothe tondu bururi mugima ma MP 38 mabũrũri maingĩ thĩ yothe twahotire gũkava constituency 8 tu na polling station ciothe ndĩrokwĩra gĩthurano hingo ciothe rĩ na ngĩcokeria Mwangi ti IEBC tũracirĩra Mwangi na tũtirĩ na jukumu ta Jubilee ya gũcirĩra IEBC kĩrĩa tũracirĩra nĩ mujibu wa sheria na gĩthweri ati mwĩhĩta ũrĩa niĩ ta mũjumbe ndĩhĩtĩte na ũrĩa we Mwangi ta wakiri wĩhĩtĩte ati nĩ ũkwĩhĩta nĩ ũgũtũra ũrũgamĩrĩre kĩhaoto na ũma wa watho na katiba ya bũrũri ũyũ tigana koigio ũtarĩ kĩndũ ehĩtĩte wĩhĩte wĩhĩte we koigio tambotige tondũ ehĩtĩte twĩhĩtĩte ati tũkũrũmĩrĩra mujibu wa sheria na katiba ati tũga create institutions cia kũrũgamĩrĩra ithurano tũcitĩye angĩkorwo mũrenda gũtongoria bũrũri mwena Raila we Mwangi no gatuĩka atũthĩnjĩra tondũ manana matũtengeretie mũno kũigana ndenda tũtirihe ndereti ĩno rĩ kĩũria kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno mũno makĩria nĩ atĩ kũrĩ ũndũ kũngĩũka andũ maiguithanĩrie wĩra ũrutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtarĩ na tondũ ithuothe tũngĩmenya bata wa bũrũri rĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũiga thayũ na gũthurana ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa aronire andũ a Ngeretha magĩthurana rĩ na ndarĩ aratũhe icio tondũ nĩ aramenya nĩ tũgwĩtia ũtheru ũcio aronire kũrĩa tondũ ona ithuĩ na haki ya gũkorwo na gĩthurano gĩtheru na twĩra atĩ o nĩ mehĩtĩte andũ arĩa makoragwo itĩ-inĩ nene andũ arĩa anene rĩ arariganĩrwo andũ arĩa tũrenda kũgitĩra makĩria ti aya mehĩtaga magacoka makauna ũrĩa mehĩta naguo mũthenya oro ũcio na gũtitukaga rĩrĩa tũronire mũmbunge harĩa arũgamĩte akauga atĩ gũtirĩ mũmbunge ũngĩrega mbeca angĩhakwo nĩ ekuoya nĩgetha eke ũrĩa andũ a mũthemba ta ũcio megũtwarĩria ũhoro wa wĩhokeku matwarĩrie mena raiti ĩrĩkũ matirĩ na raiti ona ũndũ mamwe kũigi ũhoro ũmwe gacurĩrĩ andũ a Kenya mangĩkorwo na guoya rĩ mena gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra tondũ wanaruo na wanarumenya na nĩ ngũgwetete ũguo harĩa kabere 2007 na 8 rĩ nĩ kũririkana kũndũ gũkũ nĩ twahũrana na twahuranire nĩ ũndũ wa ndeto oya mũthemba ũyũ harĩ mũndũ ũrandĩkĩte Iraĩ ũgwĩtwo Ngwirĩ arauga maũndũ ũrĩa marĩ hĩndĩ ĩyo kwa Rũigũ noguo aramwona mahana na arakinya handũ arauga abotige arauga atĩrĩrĩ korwo no ũrio ona no apendekeze kũgĩe na rotational presidency ndiretĩkania nake no ndiretĩkania nake harĩa arauga atĩrĩrĩ maũndũ ũrĩa marĩ rĩ noguo mahana na nĩ tũtige kwĩrwo tũtikae kũgĩa na guoya tũririkane mũndũ ũgwĩtwo Trump rĩ nĩguo investigate investigate atĩ ahota gũkorwo nĩ obstructed justice right ũira nduonekete atĩ wa kũmuoha biũ no nĩ wonekete mũiganu wa kũhota kũmũcirithia na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ ona mũndũ andũ arĩa othe matwaragwo igoti-inĩ rĩ mũndũ ndatwaragwo tondũ ũira wothe nĩ muoneku atwaragwo tondũ kwĩna ũira mũiganu wa gũtũma andũ metĩkie atĩ harĩ kaũndũ geke gatagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gegeke koguo rĩ twĩna guoya na tũrenda atĩrĩrĩ guoya witũ tũrenda wĩke atĩ tũrenda ciama ici nene na makĩria Jubilee tondũ inyuĩ mũkoretwo mũkiuma mĩcemanio-inĩ mũkauga ũndũ ũmwe kando na ũrĩa mwĩtĩkĩtie rĩ igai bũrũri ũyũ mbere tigai kuona power ili Raila achaguliwe lazima watu watakufa asa dikore nawe nĩwe wĩikarĩire kĩrĩire gĩtina nĩ mahotire gwĩka ũguo tondũ yarĩ element ya spontaneity andũ matebange mũtigecirie tigana nayo mandĩ kiumia gĩkĩ meharĩrie gũtwarwo igoti-inĩ
tondu ndungithiukeragia maundu utari na maratwarirwo igoti na maundu utaratabira no ndungithie wetagwo mucaria mudavadi ekagwire maratwareria arande buguthekerera reke njuge urakirega njuge niki ni uroria kuothe kuria ndakiugire ati riu ona mwihituria aigite riu ni ekomiuna yo reke murathe na ni mucaria uroigire ati ni acio angurea ni macemanĩtie na ng'ania mũciĩ gwake koigithia mwĩrire atiriri mĩciĩ itũ rĩu ĩkorwo na CCTV tũgũkũria kĩũria kĩmwe okire mũthenya ũrĩkũ na akire thaa cigana tũkũhũrĩre tĩbu twarei reke ngwĩre me wĩra ndũĩ mawakiri makirĩtaga maũndũ maya nĩgetha makĩone wĩra wa kũruta ndĩrakwĩra ũcio ũhoro ũcio ndũrathirĩra haha wa mũcene ũcio na inyuĩ ngathĩti reke ndĩkie mũrahe airtime maundu maragio matari substantiated tariu mwangiaiga atiriri na no amucokerera riri uhoro uyu mabiu biu riu koguo hatiri kai tungire gwika Murareke na begwire uhora gwiciragia ni mugacokia andu haria magire ati mukaya gutisha ticha gandu handa miario hau tutigaco wira eke gwire hau Kenya ndigaco number 1 tiri handere ona ngade uriganirwo pio na ndukanacokereria miario teo ringi gutie mundu maratisha na muga ati andu no muhaka makue na miario teo number 2 ni ukwenda jetie icokerwo number 2 hiko ciothe tukanda kaundu tukauga gacokaga uthie kuoneka niguo kara na niguo ndauga atiriri twina uhoro uria tuigiuga uhoro wothe munene wambagiriria na kaundu kanini ni twambirie na kaundu kanini niguo nda kwira ABC radaka very dangerous game tondu turiguria haraihu uhoro wothe utaumirite twambiriirie uhoro twambiriirie NYS ri twarumeirwo tiga kundu kungi twarumirwo nginya ni kiria ni spokesman wa president agitwira uria turaria wa na gutiri undu tocio na umuthi no toe mbeca cia NYS nicaindo uhoro uyu ri na nikio wambiriria hau na ni ukuneneha wina second standard ona ndena tumaundu twire tu twakuga tondu Mwangi ni augire ati ni maheni no conclude procurement ingenda Mwangi atwire under the Public Procurement Act tondu watho wiho mwandike na ngwirire bururi uyu wina irimu nyinyi muno Mwangi watho uria wiho gutire procurement ya kindu public ungianjiriria riu nethire na thiku 51 mwekire na igiri irekirwo na igiri tondu iyo ni process ya tene irekirwo na igiri koguo irari continuation no ungianjia public procurement process thaici no thio thome wakwa wakirio ta thomaga thio kuhenia ndu wakere koigi ni arauga ciama ici igiri no cinyitane ciarie ciuge tukuhe kambuni ino ngwire koigi gutire watho thiini wa bururi uyu ungihuthira ati tunyite tuthie tuthondeke mucamanio wa gwika procurement under the Public Procurement Act gutire watho ona umwe ungigetikiria gwika uguo koguo akorwo kiria twina bata nakio ni gwika ithurano ri ni tutigire institutions iria tutete ta ABC cirute wira wacio tutigire PIPOA iyo Public Procurement Authority iyo iraheire ABC watho rutha rwa guthie na mbere na gwika direct procurement nigetha mone mundu na kamahinda maria matigarite ikio tondu uguo niguo mujibu wa watho angikorwo mutiganirite ni uguo ri magoti mari okuo ni mahingure muthigoti-ini no mutikagerie gwikira ngahiha maundu iremithia cikugiria tugie na ithurano nigetha mone handu ha kwihocia ha gugacaria thirikari ya nusu iyo mutikona haya kegwete undu na riu ni handu ha gwika ati nguthie na haria nigetha riki uhoro uria mbere njugi atiri muregakirwo ndaregaga kihetu uguo uikare murathe uikare uwi na icungwa uikare uwi
no icung'wa atanathiĩ rũraya rĩ nĩ aikarĩte o hau arĩ rĩ nĩ erire andũ a Kenya atĩ gũtirĩ mũndũ oĩ mũũru gũkĩra ũrĩa wĩtagwo Koigi wa Mwere nĩ kĩndũ kĩũru piũ na ndangĩenda gũtũngana nakĩo rĩngĩ ngwenda gũcokeria icung'wa na karũgano gakuhĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo King Solomon mũthamaki ũrĩa wetagwo Solomon rĩ nĩ arĩ mũũgĩ mũno no Solomon rĩ arĩ dictator na rĩrĩa akuire nĩ atigĩire ũthamaki mũriũ wetagwo Rehoboam muoyo ũthamaki rĩ nĩ athire kuona andũ arĩa maikaraga mwena wa rũgongo wa bũrũri wa Israeli andũ acio magĩthiĩ kũmuona me mũcemanio mũnene mũno makĩmwĩra tũka gũkũhoya atĩrĩrĩ ũrĩa baba wanyu aratwathaga na hinyarĩ twakũhoya ũtwathe na njĩra njega na nĩ tũgũkorwo tũkenete mũno tũgĩkũrũmĩrĩra akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi mũgacoka thutha wa thikũ ithatũ in the meantime akĩũria kĩama gĩa athuri atĩrĩrĩ mũkwenda njokerie andũ aya atĩa maraugire atĩ marenda gwathwo wega ũkĩra ũrĩa baba amathaga athuri acio makĩmwĩra atĩrĩrĩ ongorwo nĩguo marakwĩrire rĩ ĩtĩkĩra ũguo maragwĩra hau rĩ agĩthiĩ kũrĩ anake akĩũria anake atĩrĩrĩ mũkuga atĩa andũ aya mathwo na njĩra njegega kana mathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio anake makiuga mahinyĩrĩrie biũ handũ ha iboko mahũrei na kĩndũ gĩtagwo kang'aurũ na mũmere kara kanyu karĩa kanini kaigana njohero yakwa makanyange tikagano ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa real advice ĩyo aheirwo tondũ athire aheo ũtaro ũcio nĩ anake rĩ athire akĩra andũ arĩa na andũ arĩa makĩmwĩra mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki ikara na nyũmba yaku na bũrũri wanyu ithuĩ nĩ tweatũra ndũrĩrĩ 10 cia Isiraeli rĩ ikĩatũra ndĩrenda kuga atĩa ũtari ũyũ icung'wa na kĩarie na arĩa angĩ mareciria marahe thirikari ĩno rĩ thirikari ĩno ĩcirie mũno atĩ ũtari mũingĩ wa kuma rika inini no wakũharagania Kimani gũkũreka warie icio tondũ nĩ mũkũra ũrekaga rĩ hĩndĩ ciothe atuĩkaga nĩ raiti ona Koigi kwĩ hĩndĩ athĩte na makaruta wĩra na Moi ngwenda rĩrĩ rĩrĩa twahũraga Moi koguo rĩ ona rĩrĩ surprise hĩndĩ warũgama mũkahotea mũrathe icung'wa Koigi Mwangi ndĩrenda ũraiga atĩrĩrĩ atigane na hau nĩ tũgũca second 30 uhinge ndereti ĩno ĩgiĩ Solomon ũcio agweta rĩ mũnene wa bũrũri nĩ aramũgwetire araiga atĩrĩrĩ neno ĩtagwo Solomonic wisdom rĩrĩa atumia erĩ mokire nĩgetha kũmenywo nyina wa mwana nũ rĩ ũrĩa ũmwe akiuga mwana atonio maita maigana merĩ ũyũ ũngĩ akiuga ĩhĩ mwana ũcio ona nĩ kaba tũkĩne mũtumia ũrĩkũ hau niho Solomon amenyeire nyina wake mwana nĩ ũrĩa ũhuru arageragia kuga araigaga angĩkorwo no mũhaka andũ makuĩrĩ nĩgetha mũndũ anene niĩ ona no ndigane nakĩo mũndũ ũcio eke atĩa handũ ha aigue Kenya kwĩna ngahĩha kana andũ nĩ marũa actually niĩ nĩ ndĩramakire mũno tondũ ndĩronire mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ no tondũ hau no makĩiganĩra rĩ araigaga atĩrĩrĩ handũ ha bũrũri ũyũ ũhĩe rĩ niĩ ona no ndige makĩoe nĩ agĩkereria nĩho rĩu njũkĩte ithuĩ nĩ tũtingĩmũreka akinya hau mũranire mũrahenania thike ngwĩre hĩndĩ ya 2007 ũrerwo rĩ marĩ 41 against 1 ikereria ngwĩndarũrĩkia rĩu mũrathire hangĩ mũroka thikĩrĩria nĩngũhoria microphone yaku nĩ yanyu mũroigire atĩ nĩ exclusion na mũrenda inclusion mũraiga nyingĩ nĩ 40 against 2 mũrathe arora kũraugagĩrwo rĩ kũreragĩrwo kũ no mũhaka mũreke andũ aya reke ngwĩre wa icung'wa rĩu mũraranĩria mareĩta no nĩ kwaria tũraria harĩ mũhaka kwarĩrie
no mareta national super alliance ando ati national todo ni twa matwa kabira twa mera twa ikamba twa baruya e number 1 ando ati super ando ane guci todo twa yale ko urane ko muyohoro super ma kamete betagura mali hamwe mudo gweto Mudavadi ona kura igetaro cia 50+1 eto ndo Raila twamuhotete na 850,000 no igetaro 50+1 utaragiro ya ciothe utana heori ona cia Mudavadi ciataranĩrio ha koguo Raila Mudavadi betagura mali nake na Kalonzo niki super haya very well ando aya ri ciara haya no mena tiara ya njire na mechamani yote vyago ya NASA ya ODM vyago ya ODM Mwangi lekeora igerire NASA kanora igerire ODM leke Mwangi atire way forward Mwangi igerire NASA kana ODM murathe kiuria kiuri tugucokia ODM kuigiasha Mwangi kiuria kia mwisho what is the way forward jira ni iriku way forward nete ni tukwenda twemenyerere muno tudu kajo todo tikata bore tukire hekla this todo ati tukibrush wa side na turakinya competition hard tukariganirwa ati there are very grave matters twari turogereire kuiraguraro na todo nitukoka gutu hound nitukorwo na competition ya kumenya ati twarugamanithie ite uti mundu tararwirwa kiria presidency uti mundu ta ina right ya kurugamira presidency muraritia guturu ati kuri mundu ngirarugama tondu ngitwika ruri ya gutongoria wiwi kando mwako nayo ruwirire na niguo democracy yagirwo uko ko atiriri waja rutu arikia ru ni cungwa ndona uri atira tekeria no muhaka tekane atiriri tekeria ruto murathe utire tekeria ruto ya kai 10 rutu arikia ri regio rutu arikia ni cungwa murathe ndimucokerie ngatho munini wothe tutie watho tutie bururi twitikire hako he na mahitia Mwangi mwitikire kurumirira watho wa bururi na muthigoti-ini gwakorwo gwi githurano muthie mukenderia andu a Kenya cera to nginya muthi uyu mutire manifesto haya riu nani ngwenda gutirihira nderetio nigetha na nie ndire eroreri aitu nitwakena muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbũkio ũmũthĩ nĩ kĩagĩa na mwaki muno makiria hiya kohe handũ waigua tahaikio kamuhwo ũguo ũcio nĩ mũrũgamo wa aya ana maima gũkũ ũcio ti mũrũgamo wa ceceni kĩrĩa tũkwenda nĩ thayũ thĩinĩ wa bũrũri na gĩthurano kĩega kĩna thayũ na ona kiumia mũthenya wa kiumia tũgakorwo haha thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ na tondũ ndereti ĩno ndĩngĩthira-rĩ reke ndĩmwendere kiumia kĩega njĩtagwo Francis Gachuri Ngai amũrathime.